Thaisho kune thae mwega tigari ndagika 23 muthiri muthenya wa keri ni mweri 11 mweri-ini wa gatatu eke turore maria me gatheti-ini rucini ruru. Tukembere na gatheti ya Taifa Leo. Gatheti ino yandikagwo na Githweri bururi-ini na yandikite ciugo ta ici: Raila Odinga si msaliti, wakosoaji wake pia wana fursa ya kujaribu upinzani. Ndoa ya kisiasa ya Raila na Ruto haitapunguza gharama ya maisha nchini. Majonzi tele, watu watatu wakiaga dunia kwenye ajali ya barabarani. Bei ya sukari juu, ada mpya ikianza sasa kutekelezwa. Rai wakazi wazichukue hati miliki 18,810 za ardhi Homa Bay. Salasia sitakubali kutishiwa na Echesa. Wavinya ahimiza wanawake wazidi kuinuana kimaisha. Jamii ya koma kupuuza wasichana kielimu. Mwalimu atupwa jela miaka 25 Mombasa. Serikali kuu yatafutia waendeshaji bodaboda nafasi za ajira ng'ambo. Urafiki wa Rais Ruto na Raila Odinga watia ODM wasiwasi Magarini. Kituo cha data cha shilingi bilioni 2 bado kinalaza damu. Serikali kuimarisha sasa mafunzo ya kidijitali. Serikali yakana madai ya Gachagua eti Bomas imeuziwa raia wa Uturuki. UDA kuandaa awamu ya pili ya chaguzi Aprili. Koti ya Kataa County ihusishwe na katika kesi ya Mandago. Sifuna na Babu Owino wahepa ziara ya Rais Ruto jijini. Na uhorosho niguheto warie na yakadiko Sifuna na Babu Owino wakwepa Ruto upinzani. Senator Edwin Sifuna na wabunge Babu Owino na timu Wanyonyi waingia vichakani, rais akivumisha ndoa mpya ya ODM na UDA jijini Nairobi. Sifuna na Babu wamekuwa wakosoaji wa serikali ya Kenya Kwanza richa ya usuhuba wa Raila Odinga na William Ruto. Haya, maria me gatheti-ini iria ndina cirina gatheti ithatu rucini ruru, na maria mahetwo rituka tathini kambere ka gatheti ici ciothe. Gatheti ya The Standard, bica ĩrĩa haha nĩ bica ya Auditor General na hena bica ya Controller wa Budget. Controller wa Budget ĩno wĩtagwo Margaret Nyakanga. Auditor General nake etagwo Nancy Gathũngũ, na bica ĩyo yahũrwo gatheti ĩno gacoka ĩkandĩka headline ya ciugo igĩrĩ peke yake, ĩkandĩka magnificent duo. Ati aya nĩ andũ makinyanĩire, aya nĩ andũ ega, aya nĩ andũ mena wĩigĩrĩrĩku, nĩ andũ akindĩrĩku, andũ moĩ wĩra wao, aya nĩ andũ makoretwo makĩruta wĩra ũkoretwo no ũritũ mũno, no na kwĩna moritũ. Atumia aya erĩ nĩ mehandĩte gũkorwo makĩruta wĩra ũrĩa mahetwo. Wĩra wao nĩ kũrora mĩhũthĩrĩre na maũndũ megiĩ mbeca cia mũingĩ, maũndũ macio mothe, maũndũ megiĩ ũkinyanĩru wa mĩbango na projects cia gĩthirikari. Macio nĩmo maũndũ marĩa maritũ makoretwo makĩhokerwo na makoretwo makĩruta riboti cia kũgegania, na gatheti ĩno kameta magnificent, kana andũ meyũĩ, andũ makinyanĩire. Nĩngũka nĩgetha ngũtarĩrie wega maũndũ marĩa me gatheti-inĩ ĩyo. Gatheti ya Daily Nation, gatheti ĩno raiga civil servants reject SHA deal. Ati aruti a wĩra a thirikari rĩu nĩ maregete mũbango wothe wa SHA, mũbango wa ũgima wa mwĩrĩ wa SHA, na makoiga ũyũ nĩ mũbango tũhũ, nĩ mũbango ũtaramateithia tondũ hĩndĩ ĩrĩa mathiĩ thibitarĩ makoretwo magĩcoka mũhuko nĩgetha merĩhĩre mbeca cia ũrigiti. Ũririkane aya nĩ aruti a wĩra a thirikari nene na arĩa makoragwo makĩruta wĩra ikĩrĩro-inĩ cia county. Nĩ maroiga aingĩ nĩ matuĩtwo athĩni, no mbeca mararengwo tondũ nĩ makoretwo makĩrengwo mbeca mĩcara-inĩ, no hĩndĩ ĩrĩa mathiĩ gwetha ũtungata wa gethi wa ũrigiti thibitarĩ-inĩ matirateithĩka. Nĩ mũbango ũyũ warehirwo nĩ President William Ruto, ũyũ wĩtagwo wa SHA. Nĩ makĩrutĩte mũkana, makoiga nĩ megũgĩkorwo magĩthiĩ mũgomo angĩkorwo thirikari ndĩgũkorwo ĩkĩrũmbũiya ndeto ĩno, no na njĩra nguhĩ maroiga SHA hatirĩ SHA nĩ gũte. Gĩkĩ nĩkĩo kĩũndũ kĩrĩa kĩratarĩrio nĩ gatheti ĩyo ya Daily Nation. Gatheti ya People Daily, why retirees are staring at early graves. Gatheti ĩno raiga andũ arĩa tũngiuga nĩ andũ akũrũ tondũ nĩ marĩkĩtie gũtungata na magacoka gũthiĩ retire. Aya nĩ gũthinĩkana marathinĩkana nĩ ũndũ wa mathĩna, na mathĩna maya maroka nĩkĩ? Nĩ tondũ andũ aya matiraheo mbeca ciao cia retire. Aya ũririkane nĩ andũ mathũkũmĩte mĩaka mĩingĩ, magakinya handũ makenyerekia nĩgetha marengagwo mbeca, mecirĩtie atĩ mbeca ici nĩcio igoka kũmateithia hĩndĩ ĩrĩa magakorwo me retire, nĩcio igoka kũmateithia ũkũrũ-inĩ. Andũ othe makoragwo makĩrwo atĩ wĩnyerekie mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha ũkũrũ waku ũgagĩkorwo wĩ sawa. Koguo aya nĩ andũ marutire wĩra
na makiruta wira na kwiheana na kwinyerekia magaikorwo atĩ magaikara wega ũkũrũ-inĩ na makĩrengwo mbeca no mbeca ici matiraheo. Aya nĩ andũ marabatara ndawa mĩaka ĩno yathianga mũndũ nĩ ekoraga ena tũmathĩna twa mwĩrĩ nĩ arabatara ndawa mbeca nginya cia ndawa matiraheo na nĩkĩo gathĩti ĩno raiga aya nĩ andũ marorete tũbũri twa tene nĩ andũ marorete gũthinĩkana. Andũ aingĩ ona matirĩ na mayo ma kũhanyũka gwetha gĩa kũrĩa tũbeca tũtũ nĩtuo manyitaga makagĩra na magakĩgũra kĩrĩa mangĩbatara ona mbeca cia irio matirĩ ona magakinya handũ makeyũria twakĩrutaga wĩra wake na kĩo twarengagwo mbeca ciake angĩkorwo nĩma nĩ warengirwo mbeca ti kũhoya ũrahoya nĩ mbeca ciaku iria warengirwo cia ũkũrũ mbeca cia ritaya matiraheo. Gĩkĩ nĩkĩo kĩũndũ kĩrĩa gĩa kĩeha kĩrĩa kĩratarĩrio nĩ ngathĩti ĩyo ya People Daily. Macio me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ na nyambĩrĩrie na ngathĩti ĩno ya Daily Nation. Rĩu aruti a wĩra a thirikari nĩ marutĩte mũkana wa mũgomo kwambĩrĩria mweri 18 mweri wa Machi. Thirikari angĩkorwo ndĩkũmũrĩka mateta mao marĩa makoretwo magĩthiĩ na mbere na kuongerereka thĩinĩ wa mũtaratara wa ũgima wa mwĩrĩ wa SHA. Arũgamĩrĩri a aruti aya a wĩra a thirikari maroiga SHA nĩ thĩna mũtheri na ndĩraruta wĩra na hĩndĩ ciothe mathiĩ thibitarĩ marakora no macokire mũhuko marute mbeca ciao tondũ SHA gũtirĩ ũteithio ĩrĩ naguo. Na rĩu nĩ ũgĩthire thibitarĩ nĩ ũtindĩkirwo nĩ mwĩrĩ ũgwĩka atĩa arĩa matakĩrĩ na mbeca kũratuĩka no methire njĩra ingĩ cia kwĩrũgamĩrĩra maũndũ mao ma ũrigiti. No na kĩrĩa kĩramanakaria mũno nĩ atĩ magĩthiĩ na mbere na kũgũithio nĩ SHA tondũ matiraheo ũrigiti hĩndĩ ĩrĩa mathiĩ thibitarĩ-inĩ. Aya nĩ andũ marathiĩ na mbere na kũrengwo mbeca itiraga kũrengwo mweri oro mweri nĩ mararengwo mbeca nĩ ũndũ wa mũbango ũyũ wa SHA na kwanja kũratuĩka atĩ aruti a wĩra a thirikari makoretwo makĩrengwo mbeca maita merĩ. No thibitarĩ guothe bũrũri-inĩ nĩ ing'athĩirie kandi ĩno ya SHA. Kandi ĩno ndĩramũkĩrwo thibitarĩ cia mĩceni na ndĩramũkĩrwo thĩinĩ wa thibitarĩ private na thibitarĩ iroiga atĩ itikũmĩenda na itikũmĩiyũkia tondũ na hĩndĩ ĩrĩa ciamĩamũkĩra na ciahana ũtungata itikoretwo igĩcokerio mbeca nĩ thirikari. Thibitarĩ iroiga atĩ kwĩna mathirĩ ma ciringi makĩria ma birioni 30. Nĩkĩo ona mandagĩtarĩ na marĩa makĩandĩkĩtwo nĩ thirikari marutĩte mũkana wa kuga ona mahota gũkinya handũ maigemerwo thĩ. Na rĩu ngwatanĩro ya aruti a wĩra a thirikari ĩtagwo UKCS onayo ĩkaingĩrĩra ndeto ĩno makoiga onao nĩ megwĩkorwo magĩtia mũgomo maũndũ maya megiĩ ũrigiti na maũndũ megiĩ ũgima wa mwĩrĩ rungu rwa SHA mangĩkorwo matikorwo. Rĩu aruti a wĩra a thirikari maheanĩte kahinda ga ciumia igĩrĩ na makoiga maũndũ maga gũcenjia nĩ megũkorwo magĩtia mũgomo mũnene wa aruti a wĩra a thirikari. Na haha nĩ thirikari nene na arĩa makoragwo makĩruta wĩra thĩinĩ wa thirikari cia kaunti. Thirikari nĩ yarutĩte kaba ya abithaa mũingĩ ya makĩria ma ciringi birioni 5.4. Ĩno nĩ kaba ĩrĩa yarũgamĩrĩirwo nĩ rũhonge rwa NHIF. Ũririkane NHIF yarutaga wĩra ũnyitanĩte na kambuni private cia insurance no mũbango ũyũ nĩ wathirire hĩndĩ ĩrĩa NHIF nayo yokire gũthira na SHA nĩ yacokire gũkana mũbango ũngĩ wĩgiĩ ũrigiti na maũndũ megiĩ ũrũgamĩrĩri wa ũrigiti. Na gĩkĩ nĩkĩo kĩũndũ kĩrĩa maroiga atĩ nĩ gĩthĩna nĩ tũhũ mũtheri matikoretwo makĩona ũteithio wa ũrigiti hĩndĩ ĩrĩa makoretwo magĩetha ũteithio ũyũ rungu rwa mũtaratara wa SHA. Nĩkĩo andũ aingĩ macokete ndeto-inĩ ya harambĩ cia ũrigiti tondũ arĩa matakĩrĩ na mbeca cia mũhuko mũrimũ woka nĩ woka angĩkorwo ndũgũteithĩrĩrio nĩ SHA na ndũrĩ na mbeca cash no ũkorirwo ũgĩkithia harambĩ. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩratarĩrio wega nĩ ngathĩti ĩno ya Daily Nation. Gĩthiĩ na mbere na ngathĩti ĩno. MPs atatu a kĩama kĩa ODM kana tuge atongoria atatu a kĩama kĩa ODM gũkũ Nyairobi nĩ marang'athĩirie thabarĩ ya mwambĩrĩrio ya President William Ruto. Ĩno nĩ thabarĩ yake ya mũriũngo ĩrĩa ĩrambĩrĩirie gũkũ Nyairobi. Ũyũ nĩ ũndũ ũronania atĩ no kũrĩ na kĩũndũ kĩa atĩ ngwatanĩro ĩno yake njerũ na mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga kũrĩ o andũ a kĩama kĩa ODM matarĩ maramĩiyũkia. Ũmwe wa andũ aya nĩ Edwin Sifuna ũririkane nĩwe Secretary General wa kĩama kĩa ODM ndanonekana mũcemanio-inĩ ũcio. Babu Owino o ũndũ ũmwe na timu wa Nyonyi othe gũtirĩ mũndũ ũronekanire hĩndĩ ĩrĩa President Ruto arambagĩrĩria thabarĩ yake gũkũ Nyairobi. Sifuna we nĩ atũire arĩtie mũno na akoiga maũndũ matiratwarithio wega nĩ thirikari ĩno ya William Ruto. Sifuna nĩ mũndũ ũtũire agĩũkĩrĩra thirikari na akoiga kwĩ maũndũ maingĩ maronania atĩ William Ruto na angĩnyitwo guoko na anyitwo mbaru nĩ mũndũ ũgwĩtwo Raila Odinga atĩ Akenya nĩ magakorwo makĩmũng'aũrania irebe-inĩ mwaka wa 2027. Hĩndĩ akinyĩte akoiga atĩ ona Raila Odinga kũngĩgĩcoka gũtuĩka atĩ we nĩ anyitana wega na William Ruto we ndangĩhota kũiguithĩka atĩ nĩgetha akorwo akĩiyũkia ngwatanĩro ta ĩyo kana hihi ona akorwo agĩthiĩ mwena wa President William Ruto. No ndeto igĩrĩ iga atĩ Owino na Wanyonyi o mena mathũgũtanĩra Raila Odinga kuoneka rĩu nĩ aranyita mbaru Johnson Sakaja wa gũkũ Nyairobi. Ũririkane ona mena matanya ma gĩtĩ kĩa ũgavana Nairobi no Sakaja nĩ aroneka nĩ ahotete kũgucia na akanyita ngoro ya Raila Odinga. Raila Odinga nĩ aroneka karamũiyũkia. Rĩu aya Wanyonyi mena Babu Owino makonania mathũgũta mao atĩ Raila nĩ akũmatirika na akoneka akĩnyita mbaru mũndũ ũgwĩtwo Sakaja. No ũririkane Sakaja
ona ti wake make ODM no we sifu na ni aroretio na aroiga ati ndanathie thabari no tondu anare busy aroiga anare busy kamiti-ini ya bunge babu Owino ni aroririo ni ngatheti ino Wanyonyi ni aroririo ni ki gitumi gia kwa guthie mucemanio kana muthabara uyu wa president aya matirari na itumi tondu matina heana itumi Julius Mawathe wa Embakasi South ona nonekana muthabara-ini uyu wa president na giki ti kiundu gia kumakania uririkane ne muthiriti na muruna wakwe wa Kalonzo Musyoka na Kalonzo Musyoka we ndari ngwataniro na thirikari ona gutuika kwina ndeto roiga ati mundu urethwo na agethwo na njira nene muno ni Kalonzo Musyoka oho ngatheti ino roiga ni gutina otora kuratanyitwo aruna deputy president wa Gaterere Gatho wa Gachagua andu ta James Gakuya na Major Donk ona matinathie muthabara-ini uyu wa president domain roiga ati president icera-ini ria Muriugo guku Nairobi na icera riri ati rigukorwo riri thikũ ithatu uguo thikũ ici ni gukunderetio tondu mbere mubango urari president akorwo akiriunga na gutwikania guku Nairobi kahinda ga thikũ ithano maundu magacenjio riu gwikwo na thabari ya thikũ ithatu Muriugo uyu ni ubangitwo wega no kerwo ati ni maundu ma maendeleo no ici ni siasa irathakwo William Ruto ni arageria gukorwo agithiururuka kwenderia muingi wa Nairobi na kuria kungihie gwikorwo agithia arageria kugacirithia ngwatanĩro ĩno yake njerũ na ũgayania wa gĩthirikari na Raila Odinga no ririkane thabari-ini ũrambĩrĩirie kũrĩa Kamukunji kũrĩa magana ma andũ mareyumĩrĩtie Nairobi ni kũndũ gwa bata mũno nĩ kĩama kĩa ODM gĩkoragwo kĩna uge gĩcigo gĩkĩ kĩa Nairobi na President William Ruto gwĩciria nĩkĩo ambĩrĩirie na gũkũ Nairobi githie na mbere na maria megatheti-ini ya Daily Nation kwina kiriga kegie mucara mweru uria coach mweru wa timu ya muvira wa maguru Harambee Stars araheo uyu etagwo Benni McCarthy no akuma bũrũri wa South Africa no coach mweru wa Harambee Stars na murirwo gutongoria timu ino ya muvira wa maguru kuri mweri 3 mweri wa gatatu no gutire kurerwo mbeca ni cigana araheo ta mucara kamiti ya mishara guko bũrũri-ini SRC ni roretio roiga ati ucio ti wira wayo ati ndikurwekirwo buya maundu ta maya uguo maroiga matingĩkorwo makimenya coach wa Harambee Stars ni mbeca cigana araheo McCarthy agiuka gutwika coach wa Harambee Stars arakoretwo hindi o imata coach wa Agwemi Abao wa timu ya Ngeretha etagwo Manchester United Manchester United McCarthy araheagwo ciringi mirioni 6.6 oro kiumia uguo mweri ni araheagwo makiria ma ciringi mirioni 25 ni kuratwikaga ati McCarthy guku Kenya araheo ciringi mirioni 8 oro mweri no FKF ni racokire kuga ati uguo tiguo githagathago giki kigie mucara ni kihiriirie tondu munene wao kinyanire wa FKF kiumia githiru ni aroigite ati McCarthy ararihwo mucara ta uria kamiti ya mishara itariirie kamiti ino ya SRC no nayo kamiti ya SRC roiga aca mutikoiga ni ithuĩ tutiui ucio ti wira witu koguo hena kiriga nginyagia muthenya wa mothe kigie ni mucara wa mbeca cigana uyu arakirihwo tukirio na maundu-ini maya megie mithako ni kurari na mufira weekend uyu ni mufira wa Manchester United igithaka na timu ya Arsenal uria wacokire kuma draw ya 1-1 no mufira uria wathakagirwo kindu ta kilomita 11,000 kuma guku Nairobi giki ni kiundu kiratumire kugie na ndathano andu mararathana amwe maragia nguraro na angi marakua reke nguhe horo haria Gigiri Police Station canteen ni hari na borithi atatu aria meroragira mufira uyu wa timu ici igiri iri ngumo ni hari na mundu wetagwo Corporal Kai ni hari na mundu wetagwo Limo Kipkosgei no ngi wetagwo Eric Moga uyu Kipkosgei kuratuika ni muvorithi ukaragwo kuria bunge na mufira ugithie na mbere we akirite kiroreire muvira no ndakirite oro uguo ni kunyuanyuaga kiria anyuaga na ti kindu ta cai anyua kindu gigucoka guhana tari githukia tombo muvira wathira andu amwe ni mambiriirie huhi cia muvira aria angi makiugaga uria gwathie aria angi makiugaga uria kungiathie na ni kuratuika ati nirio oro rimwe uyu witagwo Kipkosgei arugamire akiambia kurathukia mucinga tari mundu wa hugoya ta mundu muguruki na kuratuika ahurire marithathi kindu ta ndagika 3 ndagika 2 nginya hindi ra mucinga wathirire njirungi ciothe gugithira na miriro ya rithathi igiuka kuhorera niguo kuonekanire ati Kai ni arathitwo nda na agicoka kuoyo akihanyukio thibitari ya Aga Khan kuria arathie na mbere na kwamukira urigiti no mundu uyu ungi witagwo Mugawe ndari na munyaka arathirwo githori na ndahonire akuire hau riu kwina ciuria ciege gitumi kia muvorithi utari wira gukorwo ari na mucinga watho ni ugite ati muvorithi akiuma wira atige mucinga atige ucokia kuria micinga igagwo kana kuria gwitagwo amari no uyu muvorithi ngatheti no roiga ari muriu muno na kuratuika arakaririo ni mufira ucio kuma draw ati nikio acokire kuruta mucinga kurathukia na gucoka kuratharu nake no koni andu aria makoragwo na maundu ma betting ndikioi no maundu macio mothe ni maundu mataririo ni ngatheti ya Daily Nation ni ngutithia nigetha njuke na ndoka tugukorwo tukimurika ngatheti ya
ya The Standard githie na mbere na maria me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ. Abithaa eri naya nĩ abithaa eri arĩa mahetwo wĩra wa gũthũrima ũhũthĩri wa mbeca cia mũingĩ. Aya nĩ makoretwo mohoro-inĩ nĩ ũndũ wa riboti iria makoretwo makĩrekereria. Naya nĩ atumia maroneka nĩ meheanĩte wĩra-inĩ wa mũingĩ. Nĩ atumia mathabu maragia marĩaga na mahihagia mathabu. Nĩ magathĩrĩirio mũno nĩ Akenya nĩ ũndũ wa kũruta wĩra mũithĩranu, wĩra mũhinyu na kũruta wĩra mwega. No nao arĩa mangĩenda ndeto ici ikorwo ikĩhithanio, aya nĩ makoretwo makĩmatindĩka na kũmokerera mũno nĩ kũrĩ andũ matangĩenda maũndũ ta maya makorwo makĩhithũranio, koguo aya nĩo maramokerera. Na nginya nĩ gũkoretwo kwĩna mathugunda, nĩ gũthugundĩtwo ũrĩa wabici ici imwe igũkorwo ikĩmũrĩkwo na ciũkĩrĩrwo mahinya kana inyihĩrio mahinya. Tũraria ũhoro wa Auditor General, rĩtwa rĩake etagwo Nancy Gathũngũ, na Controller wa Budget etagwo Margaret Nyakango. Riboti ciao nĩ cionanĩtie na ikahithũrania ũitangi mũnene wa mbeca cia mũingĩ, o ũndũ ũmwe na maũndũ ma ũici na maũndũ ma ngukumio, o na maũndũ mamwe marĩa marathiĩ na mbere na kũmakia Kenya tondũ nĩ maũndũ matarahota gũtaũkĩka. Nĩkĩo MPs amwe matarenda kũmaigua ta Kimani wa Icũng'wa ũrĩa aroiga atĩ Controller wa Budget nĩ mũndũ mungumania, kana nĩ aroiga wabici ĩno ĩiyũrĩte ungumania. Icũng'wa ona nĩ aroiga wabici ici cierĩ ta ya Auditor General na ĩno ya COB na Auditor General atĩ nĩ ibatiĩ gũkorwo igĩkũrĩrwo maitho nĩ mbunge, na akoiga atĩ COB nĩ amũkagĩra mahaki nĩgetha acokie gũtuĩka atĩ nĩ ekũhĩtũkĩria ma-governors mbeca. Atĩ wathiĩ kũrĩa wabici ya Controller wa Budget wĩ governor kana hihi abithaa wa county angĩ, no mũhaka ũrute mahaki nĩgetha ũhĩtũkĩrio mbeca. Ũguo noguo Junet Mohamed aroiga, nĩ aroiga atĩ riboti ici cia Auditor General iciakoretwo atĩ nĩ araruta atĩ nĩ ikũrehe thĩna na irehe wagagu bũrũri-inĩ wa Kenya. No na mokĩrĩirwo mũno atumia aya kũratuĩka nĩ mararuta wĩra wao gũtarĩ na guoya na makaruta wĩra wao gũtarĩ na kwenderera. Nyakango ũyũ nĩ ũndũ wa wĩra ũrĩa akoretwo akĩruta. Gaka nĩ kaũndũ karoiga atĩ anekora mathĩna-inĩ. Ambĩrĩirie kũruta wĩra ũyũ kuma Dithemba 4 nĩguo amũrirwo gũkorwo akĩingĩra wabici-inĩ Dithemba 4 mwaka wa 2019. Nĩ arutĩte riboti nyingĩ kuma hĩndĩ ĩyo, ta riboti ĩrĩa arutĩte ya mathirĩ thĩinĩ wa county iria zĩtagwo pending bills. Nĩ arĩka kũruta riboti na akoiga mathirĩ marĩa me kũrĩa counties nĩ makĩria ma ciringi birioni 180.5. Maya nĩ mathirĩ marĩa matarĩ mahota kũrĩhĩka counties. Maũndũ ma pending bills nĩ maũndũ makoretwo me mathĩna mũno, na andũ aingĩ marutire wĩra na counties, andũ aya aingĩ nĩ gũtahwo matahĩtwo. Dithemba mwaka wa 2023 Nyakango nĩ ũkũririkana nĩ anyitĩtwo na gũkoneka anyitĩtwo no ũndũ wa gũkorwo akĩruta riboti ta ici, nĩ ũndũ wa kũruta wĩra wake, na gũkoneka gĩkĩ kĩarĩ kĩagago kana kwagagio nĩ ũndũ wa wĩra ũrĩa akoretwo akĩruta. Anyitirwo gũkũ Nyairobi na agĩtwarwo nginya kũrĩa Mombatha, na mahĩtia mothe gũkoneka marĩ mahĩtia ma gwethererwo, tondũ anyitwo eragwo atĩ nĩ aranyitwo nĩ ũndũ wa gũkorwo nĩ arĩ mũmemba wa SACCO, na arĩ mũmemba wa SACCO ĩno tene ona tatuĩkĩte Controller wa Budget. Nyakango akĩnyitwo akorirwo erũtha, nĩ gũtuĩkaga atĩ athakaga golf kũrĩa Karen, na agĩthiĩ mũciĩ nĩguo acokere kuona nĩ oimĩtwo thutha nĩ ngari atamenyaga, agĩciria gũteng'era nginya mũciĩ, hihi angĩkorwo nĩ ngari ya ekinaĩ mahota gũkorwo magĩtigĩra nĩ akinya mũciĩ magĩcokokera thutha. No ngathĩti nĩ ũroiga atĩ akinyĩrirwo nginya mũciĩ, na agĩkinya mũciĩ agĩcoka gũtuĩka nĩ ahithũkĩrwo. Nĩ erirwo atĩ nĩ arenda akandĩkithio kana arenda kũnyitwo akandĩkithie ndũmĩrĩri kũrĩa gwa Central Bank. Agĩthiĩ nginya kuo, no akinya gũkũ gũtirĩ ndũmĩrĩri andĩkithirie. Nĩrĩo abithaa ya borithi macokire kũmwĩra atĩ merĩtwo mamwĩkĩre ngari mamũtware nginya kũrĩa mwena wa Mombatha. Agĩkĩrwo ngari-inĩ mathaa ma ũtukũ, agĩtwarithio hakuhĩ ũtukũ wothe nginya kũrĩa Mombatha. Hĩndĩ ĩyo Raila Odinga nĩ oigĩte atĩ Nyakango nĩ kwagagio aragagio nĩ ũndũ wa kũrota ũici na ũitangi wa mbeca cia mũingĩ. Na hĩndĩ ĩyo Raila Odinga nĩ oigĩte atĩ Nyakango eyũmie tondũ mũngano wa mũng'ethanĩro wa Azimio la Umoja oigĩte atĩ mũngano ũyũ nĩ ũgũkorwo ũkĩrũgama nake nginya mũthia. Oho Raila hĩndĩ ĩyo nĩ oigĩte atĩ mbara ya maũndũ maya ma ngukumio yahota gũkorwo ĩkĩrũra nĩ ĩritũhe mũno, na akoiga ona kwaritũha andũ a Kenya matigatigithĩrie na matigetĩkĩre gũkorwo makĩorota maũndũ marĩa matarathiĩ wega thirikari-inĩ. Hĩndĩ ĩyo nĩ hĩndĩ ĩyo, no korwo nĩ mũthenya wa ũmũthĩ Raila angĩraria rũthiomi tofauti. Gathũngũ nake nĩ okĩrĩirwo na agokĩrĩrwo na njĩra nene mũno, na ica ikuhĩ nĩ okĩrĩirwo nĩ ũndũ wa kũruta riboti ĩgiĩ mũtaratara ũrĩa andũ aingĩ makoretwo magĩũkĩrĩra wĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ ũyũ wĩtagwo wa SHA. Ũririkane mũtambo ũyũ wa SHA ti mũtambo wa raithi, nĩ mũtambo wahũthĩrire ciringi makĩria ma birioni 104. Na Gathũngũ nĩ aroigĩte maũndũ megiĩ mũtambo ũyũ ũrĩa Kenya maregete tondũ nĩ wagĩte kũruta wĩra. Oho nĩ aroigĩte atĩ thirikari ona ĩrutĩte mbeca icio ndagweta atĩ mũtambo ti wayo. Mũtambo ũyũ wa SHA nĩ mũtambo wĩ moko-inĩ ma mũndũ kĩũmbe, nĩ mũtambo ũraramatwo nĩ mũndũ kĩũmbe. Riboti ĩno nĩ yũkĩrĩirwo mũno na Gathũngũ akĩrwo atĩ nĩ ũteti enaguo, atĩ nĩ kũhũthĩrwo arahũthĩrwo na njĩra ya gĩũteti. No na kũrĩ ũguo atumia aya erĩ ona mokĩrĩrwo mũno, nĩ marenda maũndũ maya mothe ma mũingĩ makorwo atĩ matigũkorwo magĩikara nduma-inĩ, nĩ marathiĩ na mbere na kũnora hakiri cia Kenya. Ngathĩti ĩno ĩroiga wĩra wao ti mũhũthũ, nĩ wĩra wĩiyũire mogwati, amwe no igua mananyitwo na makoneka makĩenda kũherithio. No atumia nĩ monanĩtie ũcamba ũtarĩ wa kawaida na makaruta wĩra ona kũrĩra mogwati macio ndatarĩria. Nĩkĩo ngathĩti ĩno ĩrameta magnificent duo. Gĩthiĩ na mbere na marĩa me ngathĩti-inĩ ĩno ya The Standard.
Riboti rĩu nĩ ciumirĩte cia mũndũ ũretwo Collins Leitich aka Chepkulei, mũndũ wĩyakĩire borithi yake. Anakĩte patrol base ya borithi na kũratuĩka akamĩhaka marangi nginya ma borithi na akamĩta Cheborol patrol base. Borithi ĩno yake anakĩte kũndũ gwĩtagwo Cherus kũrĩa mwena wa Keses constituency. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩronekete gĩkũmakia mũingĩ, no rĩu mũndũ ũyũ ũrĩa rĩmwe onanagio generali nĩ oigĩte atĩ ahingũrĩte borithi ĩno ena ũmenyo kana kwĩna ũmenyo wa abithaa anene a borithi, ona atĩ nĩo mamũhete rũtha nĩgetha ahingũre borithi ĩno, ona gũtuĩka ndamagwetete akoiga atĩ ona ndanyitĩtwo tore gukoretwo gukirwo ndari aranyitwo ni borithi. Ona ni anoiga abithaa ya nene ni mathiite kirugurio hindi ria kire ceceni ĩno yake ya borithi, abithaa ni mathire kirugurio ya ceceni ĩyo. No riu ni uriga ati abithaa ya nio mamuhete rutha, na aya mamuhete rutha riu nio mambiriirie kumugaruruka na makambia kuga ati ni ahingurite borithi ĩno mugaru wa watho. Anoiga ahingurire borithi ĩno ni kuona wikina ni uthiite na mbere na kuingia gicigo giki, na akoiga ati we no kugeria arageragia guteithia. Ona ni anoiga atahingurite borithi ĩno ni akorete regional commander wa borithi akamwira maundu ma wikinaĩ ati ni maingĩhire muno, na regional commander nake akamwira no makorwo magiaka borithi ya borithi nigetha marĩkia gwaka nake amatumire abithaa a borithi akuruta wĩra. Akoiga agĩthiĩ gwetha ũteithio atĩ mbũri ciao nĩ ciaiyagwo oro mũthenya, nduka nacio nĩ ciatuagwo, na rĩmwe andũ magakorwo makĩnyitwo makahũrwo mbara njake huthi. Nĩ aroiga atĩ ona hĩndĩ ĩyo nĩ ahothaga ngari yake mũthemba wa Probox ĩyo nĩ ameneanaga nĩgetha ĩkorwo nĩyo gũteithĩrĩria wĩki wa maũndũ ma patrols. Chepkulei nĩ aroiga atĩ we no gwaka arakĩte borithi aneane kũrĩ abithaa a borithi mamĩramate, atĩ ndarakaga borithi nĩgetha acoke gũtuĩka nĩwe mũborithi nĩgetha macoke gũtiga kwĩgwatia, atĩ borithi maregwatagia makoiga atĩ gũtirĩ handũ mangĩiga abithaa a borithi, atĩ nĩkĩo arakaga nĩgetha amĩneane kũrĩ abithaa a borithi makĩmĩramate. Na aroiga we arendaga o gwĩka kĩũndũ gĩa gũteithia. Ngĩrĩkĩra marĩa me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ nĩ maũndũ maingĩ, no reke ndĩkie na ndeto ĩno. President Donald Trump wa America nĩ ehereirie mbara ciake cia kĩwonjoria, ena mbara kĩrĩra mabũrũri mangĩ maingĩ ma thĩ, na rĩu ataaramu nĩ maroiga atĩ kĩũndũ gĩkĩ no kĩgũthe na gĩthingithie ciringi ya Kenya. Ciringi ya Kenya nĩ ĩkoretwo ĩkĩhana ka ĩtirĩtie na ĩkarũgama wega ĩringithanĩtio na ndora ya America, no kĩũndũ gĩkĩ kĩa mĩkana ĩno na mbara ici ciothe Trump ahagĩrĩte kĩhota gũkorwo nĩ gĩgũthingithia ciringi ya Kenya. Akenya arĩa me nja wa bũrũri nĩ matũmaga mbeca nyingĩ mũciĩ, na kũratuĩka gĩkĩ nĩkĩo kĩũndũ kĩrĩa gĩkoretwo gĩgĩteithĩrĩria ciringi ya Kenya kwĩhanda. Mbeca ici nyingĩ ciumaga kũrĩa America, na ndani ironania atĩ mweri wa Januari mwaka ũyũ ciringi makĩria ma ciringi bilioni 30 nĩ ciatũmĩtwo nĩ Akenya na maikaraga kũrĩa America. On average gathĩti ĩno roiga kuma America Akenya matũmaga ciringi bilioni 26 oro mweri. No rĩu ataramu nĩ maroiga atĩ haro ici Trump anjĩrĩirie cia kĩwonjoria nĩ igũtũma kũgĩe na inflation, na inflation nĩ ĩgũkorwo ĩkĩongerereka kũrĩa America. Ũguo mbeca iria andũ manyitaga cikorwo cikĩagithio hinya nĩ ũndũ wa maũndũ maya ma inflation. Ũguo haha Trump agĩciria nĩ andũ arĩa angĩ arahũra ahota gũkorwo nĩwe mwenyewe ũrehũra, tondũ agathĩkĩra mabũrũri marĩa mangĩ mĩkana ya kĩwonjoria, onamo mabũrũri macio nĩ megwĩkorwo onamo magĩka kĩũndũ oro ta kĩu. Bũrũri ta wa China, bũrũri wa Canada, o ũndũ ũmwe na Mexico mothe nĩ moigĩte atĩ megweterera kuona ũrĩa Trump ekũmeka, o ũrĩa ekũmeka onaguo noguo mekũmweka, na maũndũ maya onto magĩthiĩ na mbere na kũhutia mabũrũri mangĩ, ona America no gwĩkorwo ĩkĩona thĩna wa maũndũ maya mĩkana na magoti maya nĩ maũndũ megũtũma indo imwe igĩe goro kũrĩa America. Ũguo nĩ kuga andũ nĩ marĩhũthagĩra mbeca nyingĩ kũgũra kĩrĩa maragũraga tene na njĩra ya raithi. Haha nĩho mbeca cia gũtũma mũciĩ igũgĩcoka gũtuĩka nĩ cia kundĩra, tondũ wahota gũkorwo wĩna mbeca o iria ũronaga, no indo iria ũragũraga ikorwo rĩu ũracigũra goro makĩria. Mbeca iria nacio ũrakĩona cia gũtũma mũciĩ mbeca icio cikorwo nĩ cia kundĩra. Hau nĩho ciringi ya Kenya ĩgĩkorwo ĩna mathĩna. Maũndũ macio mothe nĩ maũndũ matario nĩ ngathĩti rũcinĩ rũrũ. Kando ũyũ gĩtuĩka akĩgĩa na heartbreak nene mũno, akiuma nĩ wa bũrũri wa Ireland, akiuma Ireland akiuga na ndegũikara kũu tondũ maũndũ mothe mamũririkanagia kũrĩa maceraga na mwendwa wake, ona handũ mathiĩte hĩndĩ ĩyo ndiũĩ kana nĩ kwarĩ tũmĩkawa twa kahũa, ona kũrĩa mathiaga gũcera akaririkana, akiuga nĩ athama akĩoya gatarũ agĩthiĩ nginya Canada. Agĩthiĩ Canada agĩikara kũu akĩruta wĩra wa gũteithia andũ, gũteithĩrĩria maũndũ ma compassion. Agĩcoka akiuga ndekenda mũndũ ũngĩ, no kĩũndũ-inĩ kĩu rĩ akĩona mũndũ ũngĩ makĩendana orengi ana akĩigua Ngai nĩ andirikana na agĩcokeria Ngai ngatho mũno. Ngai nĩ ona kĩgirĩko na kĩrĩro gĩakwa na magĩbanga ũhiki, o rĩngĩ mabangĩte ũhiki, mwendwa wake agĩkua rĩa kerĩ.
haha niho riu athinĩkanĩire ngoro piũ na akĩigua ndangĩhota gũthiĩ na mbere rĩu mamu wao tondũ arĩ o kũrĩa Ireland rĩ nĩguo akĩiguire ndeto ngũcia ndeto no ciagĩkinyaga hĩndĩ ĩyo rĩkenanga hĩndĩ ĩyo no kwarĩka thimũ ciri agĩkĩigua ndeto agĩkĩmũria ũi mwana wakwa ĩ kaĩ ũgatũra wĩ ika ũguo kaĩ wa kĩero gĩtune hihi nĩgetha ũmĩrĩrie mamu wao amwandĩkĩire poem akĩmwĩra arĩa nyendete nĩ mandigĩte no nĩ harĩ mũrata ũtahana ta arĩa angĩ tondũ we ndangĩndiga na Jesũ nĩrĩo rĩtwa rĩake raini ĩno yugaga o mũthenya tuona ndeto cia mũtino raini ĩyo rĩu nĩyo o mũthenya nĩ tuonaga ndeto cia maũndũ ma gũgũtua na maũndũ maingĩ tũngĩmakio nĩ ũrirũ ithe to tumwire agĩkĩandĩkĩra mamu wao poem akĩmwĩra horera na ũgĩe na thayũ wa ngoro onakorwo nĩ ndigĩtwo nĩ andũ acio nyendanĩte nao ndĩ na mũrata ũngĩ na ndakandiga wĩtagwo Jesũ mamu wao akĩiga tũrũa tũu gapoem kau rĩta thutha wa mĩaka ta 20 mũndũ agĩthiĩ marekondi-inĩ ma nyina akĩonaga poem agĩgatũmĩra mũndũ wandĩkaga music ũguo nĩguo rwĩmbo rũrũ rwacokire gũka what a friend we have in Jesus mũthuri ũyũ rwĩmbo rũrũ rũka kũmenyeka ndakĩrĩ ho gũtuĩka atĩ angakwire nĩ kĩndikĩũĩ anyway ũcio nĩwe mũratũhotaga gũtiga tũthiĩ maũndũ marĩa me ngathĩti-inĩ ya People Daily na ngathĩti ĩno rĩkanĩko na maũndũ maingĩ ũrabatara gũkorwo wĩna PDF nĩgetha maũndũ marĩa mothe me haha wĩthomere kahora na angĩkorwo ndũrĩ nayo ithuĩ to kũingĩra harĩa ũkĩmĩ-download nĩgetha ndeto ici tikana kũhĩtũke nĩ ũgũthoma ũhoro wa Mũkenya wa mbere Mũkenya ũyũ ũrahingũrĩte bonditi yake ya borithi ũyũ nĩ aramakiri kũrĩa KSS na personal patrol base ndũrĩ nĩ ndariga gwatirĩrĩ ka mũno ake borithi yake na kahaka rangi na nginya gakaria na koiga nĩ arutĩte nginya box no nĩ ndamũthikĩria ndaigua kaĩ genuine ndiũĩ no nĩ tũkũrora ndeto ĩyo nĩ tũgũkorwo tũkĩmĩrũmĩrĩra ndaigua ke genuine tondũ ũraiga atĩrĩrĩ nĩ kũhũrwo twahũragwo mũro na mahiũ maitũ makaiywo na gũkũ gũtiarĩ na bonditi ya borithi ndona maũndũ nĩ mathũkire nĩ ndathire nginya kwĩ mũnene wa borithi gĩcigo gĩkĩ nĩ wĩtagwo regional commander akĩmwĩra rĩu haha nĩ ũgũtũteithia no hĩndĩ ciothe athiĩ aeragwo atĩrĩrĩ tũtakĩrĩ na bonditi hau no twĩkire maũndũ ma patrol ona akĩrutaga kari gake mũthemba wa probox atĩ gagĩkage patrol no patrol ũmenye ti njiganu tondũ mĩkora nĩ andũ nĩ mekũmenya mwahũra patrol rĩ nĩ mũrĩcoka mũthiĩ nĩ arĩa moimagara ningĩ mũgagĩtandĩkwo athire akĩmena atĩrĩrĩ kĩreke njake handũ harĩa borithi mangĩgĩkorwo mena kabonditi makĩone handũ ha kwĩhocia nĩgetha tuone kana maũndũ nĩ mekwagĩra akĩrwo atĩrĩ mũnene wa borithi wakarĩ nĩ ngũkũrehera abitha agĩgĩaka angana agĩta borithi aya maroiga atĩ anga rĩu nĩ ahingũrire bonditi yake akĩmeta kĩrugũrio kanyamũ nginya karugũririo no etereire borithi atĩ matũmwo rĩ atĩ anaiguire ndeto atĩ nĩ ahingũrire borithi gwake akoiga niĩ ona ndirahingũra borithi gwakwa ndinarĩ na wendi mwega tondũ ndĩrendaga kũmanengera bonditi ĩyo mamĩrani arĩyo ngona kaũndũ kau ndiũĩ wega no ndĩona kana genuine tondũ nona estate is high end marunda nako nĩ irĩ nginya makonteina maigagwo tarĩ borithi actually ona nĩo magũraga ona nĩo makaga marĩkia makaneana kũrĩ rũhonge rwa borithi nĩgetha borithi makĩramate bonditi ĩyo ya abitha gwĩcia nĩ kaũndũ ta kau aragĩkaga no ndũngĩkĩmenya wega no rĩu ningĩ ndeto no cioka cia mũborithi onake ũrathiĩ andũ makĩrorera mũbira ndaigua ndeto icio ngathĩti-inĩ na nĩ cia kĩeha angĩkorwo mũbira nĩ ũgwĩtũkinyia hau rĩ kana nĩ beti kũhĩa mũndũ akaiyũkĩrwo kana mũndũ arĩ na kĩũndũ yake na ekũtĩra mathata hau andũ nĩ arwaru kĩengei andũ matina meciria mega borithi nĩ makoretwo mena mathĩna maya tondũ ti rĩa mbere tũraigua mũborithi oete marithathi akahũrĩrĩria andũ ũyũ na ti gũthorio angĩ nĩ gũthorio mathoragio angĩ mageciria atĩ anga nĩ waramarora na manyira magakũhũra rithathi angĩ mageciria anga mũhiki nĩ arameka matharũ anga nĩ arenda kũmatiga makamũnyita makamũratha nĩ makoretwo mena maũndũ ta macio kwanja ũkĩndĩti mũborithi wĩ mũhiki wĩcirie mũno tondũ kana ũkĩmũtware handũ ambe arorwo tondũ niĩ mareka maũndũ mamwe ma ajabu no borithi nĩ makoretwo na maũndũ mena to borithi ngwĩre marakara marĩa me gũkũ nĩ maingĩ barabara-inĩ ici andũ nĩ arwaru
maundu maria marekwo barabara-inĩ ici nĩ andũ tondu hihi mundu aratara mathina maria namo akorwo nĩ mundu urutaga wira acoka atara gũtirĩ kĩndũ arainũkia marakara magathie igũrũ rĩngĩ nĩ mundu wa biacara atara magoti na maundu maria mangĩ mothe mararengwo biacara acũnĩrĩirie kũhinga akona biacara arorete kũhinga athie thukuru nĩkuo kũu hihi tondu maundu makoretwo me maritũ mũno kwĩna marakara ũngĩhota by the way ndũgacokanĩrĩrie na andũ tiga Nyamaza tiga hohi kana nĩ cia mũbira kana nĩ cia siasa kwĩna mũndũ wĩna P3 mũhuko tiga etarire tu ngudi yaku tiga nĩ andĩkĩirwo no ko nĩ he andũ memunya tũgego no ko igego rĩrĩa kũmunywo rĩrĩ mandĩke hau etarire mũgũthĩa rĩtue ũmũhutie kũgũrũ amunye igego atĩ na igego rĩmwe njiguaga nĩ ngiri 40 na mũhutie thũng'wa we wa mũgũtha thũng'wa amunye igego wona magego maitĩka ndoĩ mũndũ wakoragwo hana ũguo yes aina gava na akoragwo hĩndĩ ciothe na macuba oragĩte ũngĩethire mbara yake na nĩgũthoria nĩgetha ũrehe mbara wathiĩ na gaba gake gatiathiaga wega koguo nĩ gaba o ũguo nawe na macuba nuthu ngũnia no nginya korwo namo warehe kaũndũ rĩ athiĩ akaruta macuba macio me ikũnia-inĩ agaitĩrĩria njohi ta cuba ithatũ agaitĩrĩria ta cuba ithatũ akamahurunja mbaa akoya no oraga ngaido akoya oraga njohi ya 80,000 borithi cioka kwa ceci nĩ marakĩona macuba mũkarĩha na macuba mothe nĩmanunga njohi ũkarĩha yũgakĩrĩrio gĩtaite acokera andũ hatai mũcokie thita ũcokie mũrigo cokie thita cio nĩ mawikendi andũ mahana ũguo nĩ gũthũku ona reke ngwĩre gatonye to gũkũ bara nginya social media andũ maigane mahana ũguo mareterera ũkinye mũting'oyani nĩguo ũkapũrwoi ũgatindĩkanwo thaa ici ũndũ ũrĩa mwega wekirira andũ ona gwĩkĩra bara ũrakĩona ndũrĩ na ũru we ndũrĩ na ũru no kona mũndũ ũcio twetereire tu gwĩkĩke kĩũndũ one ha gũkũrutia ona ũngĩroka kũigĩire gĩthũri ũguo nĩgetha mũhutanie one ha gũkũrutia na tondũ ũngĩmweherera we nĩ ũgũthiĩ maku-rĩ na tiguoya wĩ naguo rĩ ndũmweherere tu mũndũ athiĩ ndũmũkinyĩre mburĩki akorwo wĩna haraka mũno agĩthiĩ nĩ athiĩ nere kũnjarami atawe kũnjarami atĩ roundabout-inĩ nginya kwĩagĩre twara tũraikara mahinda tofauti koguo no wega gũikara na ũgĩ tofauti o rĩngĩ